Kuma okuoya kiro 194 o muthenya mwaka-inĩ wa 2016 rĩrĩa yanjirio nginya kiro 11,000 ũmũthĩ ũyũ, ndĩri ya iria ya Kĩgoro wodi-inĩ ya Kariara Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ imwe ya ndĩri iria ikoretwo igĩka wega kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ irehagĩrwo iria nĩ arĩmi makinya 2,000. Na thutha wa mĩaka mĩingĩ ya kũmatha taito ya kĩea kĩa nuthu ĩka kĩrĩa ndĩri ĩno ĩikarĩire, rĩu nĩ mareheirwo taito nĩ gavana Irũngũ Kang'ata. Ĩno ndĩnanina mweri ũmwe ĩrauma, koguo thengio ĩko ĩkĩambĩrĩria kĩa mbeca nyingĩ, waramu, mĩaramanĩro, kĩganda, ona gũkorwo tũkĩkiriĩti kana tũgĩthondeka mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Gĩikaro gĩkĩ tũrũgamĩte haha ndĩ nĩ twĩciragia kũmomora twake ngoroba igũrũ na twake mabici mangĩ ona gwa gũthomagĩra na gwa gũcemanagia. Arĩmi a iria magĩtarĩria mwĩhoko wao wa ndĩri ĩno gũkũra ona makĩria. Nyendagia iria rita 17 na ndĩna ng'ombe ĩmwe, no ndĩreciria gũthiĩ ngĩongagĩrĩra nĩguo ngorwo ndĩna iria rĩingĩ. Na nĩ tũkũhota kũrehe andũ aingĩ thĩinĩ wa society ĩno na nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩkũra. Na haha arĩmi makĩhinyĩrĩrio bata wa kũingĩra thothaitĩ-inĩ nĩguo kũhotaga kũgunĩka kumana na ũteithio wa thirikari na oho kwandandũra umithio wa mĩhang'o ya ũrĩmi wao. Othe matuĩke a gũcokanĩrĩra nĩgetha na ithuĩ county government, tondũ thĩinĩ wa budget nĩ twĩkĩrĩte mbeca njiganu iria cingĩtũma ũhoro ũyũ wothe ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Ndĩri ĩno ya Kĩgoro ĩgĩkĩrwo hinya ona makĩria, nao arĩmi a iria guothe thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a marahinyĩrĩrio kũingagĩra thĩinĩ wa ndĩri na thothaitĩ nĩguo gũteithĩkaga me hamwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgoro Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.